Wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ ya Rũgongo. Gatũndũ ya Rũgongo nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria marakorwo makĩhanĩka, na gwakĩriga kana nĩ thĩna ũragĩkorirwo wĩ mũingĩ mũno makĩria, na egũkorwo agĩtwĩra kana hihi nĩ thĩna mũingĩ mũno makĩria ũkĩoĩ wothe nĩ wakĩ, ũhoro wa njohi cia ibango, njohi thumu, ũhoro wa cang'a, maũndũ macio mothe monekaga kũrĩa Gatũndũ ya Rũgongo. Kĩũria nĩkĩ? Nĩ tũiguĩte ningĩ ndereti ĩngĩ ĩgemaine na njũĩ kũhũa mwena ũcio, ona cikĩhũaga ningĩ gũgatuĩka atĩ kũu nokuo gũgũkorwo gũgĩkĩenjwo ndemu. Nĩ kwarĩ na karĩmĩnũ, ndiũĩ kana andũ nĩ marĩhirwo kana ca, nĩ egũtwĩra. Ningĩ tũgagĩcoka tũkaigua ũhoro ũkĩgemaine na Ndarugũ tu, na maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria. Na mũno makĩria akoragwo arĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, nĩ General Secretary wa Kiambu County yothe kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Nĩ egũtwĩra nĩkĩ makoragwo magĩka maũndũ macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe harĩ maũndũ macio mothe ndakorwo ndingĩgweta, no ũtwarĩrie kũgerera namba itũ ya 0 7 19 6 7 7 6 7 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, naguo mũtambo witũ wa Twitter nĩ @WegaTV, na tũkĩrĩ live nginya kũrĩa kwa we YouTube nĩ Wega TV, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ndũmĩrĩri ciaku o ũndũ ũmwe na ciũria ciaku iria ciothe ũgũkorwo ũgĩgĩtũma. Ndakwĩrire gĩikaro gĩkĩ tũgĩkorwo nakĩo o mũthenya wa kana wa kiumia, tũgakorwo tũgĩthũrima ũtongoria ũratwarithio na njĩra ĩhana atĩa, kĩrĩa Wanjikũ erĩirwo kana kĩrĩ o kuo, kana nĩ no ũkĩrĩrwo ĩroko ũkĩhenio. Maũndũ macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩũrania, na tondũ nĩ mũikari wa kũrĩa Gatũndũ ya Rũgongo, atwĩre kana he kaũndũ hihi merĩirwo nĩ mũmbunge ũrĩa wĩ kuo, nĩ MCA arĩa marĩ kuo, na nginya ihinda rĩrĩ gatirĩ karahinga. Wambe ũgeithie mwĩrori wa Wega TV, na ngũcokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka mathaa maya ma ũtukũ kwaranĩria na ithuĩ gũkũ Wega TV. Asante. Karibu sana. Asante. Thengiũ mũno, Kamau wa Gĩthĩnji. Njĩtagwo Emmanuel Kimani. Gwitũ nĩ handũ hetagwo Kahembeta Ndiko, Gatundu North. Kũrĩa kwa mũmbunge wĩtagwo Honorable Elijah Njore Njoroge Kũrũria. Na tugaga kũu nĩkuo gwĩkaga atĩa? Kũu nĩkuo Kũrũria. Njokie ngatho nĩ kũhe kanya gaka kana kũhe mweke ũyũ hote gũkorwo ngĩ address issues cia Gatundu North, ĩrĩa tuonaga ta yatiganĩirio nĩ maũndũ mothe, kana tũkona ta Gatundu North yariganĩire. No rita rĩrĩ Ngai nĩ atũthurĩire mutha mũndũ ũrahota what he promised nĩ ara deliver. He has started delivering. Actually, we are almost 50% of what he promised, na akambia kũ deliver. Kwanja kĩndũ ta bursary, mwanake ũcio Ngai aromũrathima. Asante Nĩ sana. Ngatho mũno makĩria. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩ, ngwenda ũtwĩre General Secretary wa Kiambu nĩ kuga atĩa, na maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũgĩka, nĩ atĩa mũrateithia mbeũ njĩthĩ, na ũkorwo ũkĩrũgamĩrĩire kĩ hasa rĩrĩa twaigua ũhoro wa General Secretary, kana wĩ mwandĩki wa kĩ? Wambe ũtũtarĩrie hau. Njĩtagwo Emmanuel, ũguo ndauga. KYF, Kenya Youth Federation. O president yoka nĩ ambagia na kĩndũ kĩerũ. Uhuru oka ambirie na kĩndũ gĩtagwo NYC, National Youth Congress. Nake Ruto nĩ President William Samoei Ruto nĩ arambirie kĩngĩ kĩerũ na agĩthura mũ CS ũgwĩtwo ũyũ wa youth, gender and youth, ũyũ Muluya, nake arambia kĩndũ gĩtagwo Kenya Youth Federation. Kenya Youth Federation nĩo matetagĩra youth. Kiambu chapter nĩkuo ndathurirwo general organizing secretary, na mbe njokeria andũ a gwitũ ngatho mũno. Nĩ wega nĩ manyitĩrĩire andũ a Kiambu, makiuga kamwana gaka ka mũthĩni nĩko gegũtũtongoria. Ngĩthurwo na kura ciarĩ nyingĩ mũno, twacindana na mũirĩtu wa kũrĩa Kabete, no nĩ ndakĩmũigire thĩ. Wĩra witũ ũkoragwo wĩ oversight ya youth. Kĩgĩna gĩkĩ kĩheanagwo gĩa sports rĩ, kĩgĩna gĩkĩ kĩheanagwo kĩa youth rĩ, gĩthiaga kũ? Nĩa mahũthagĩra? Nĩkĩo twendaga tũmenye ũrĩa gĩkaga, ũrĩa tũngĩka naguo. The other thing nĩ ũhoro wa talent. Wahota kuona andũ aingĩ nĩ mena talent, no mũndũ akinya harĩa igũrũ rĩ, nũ ũramũteithia? Nũ ũngĩmũnyitĩrĩra eta mwanake kana eta mũirĩtu? Nũ ũkũmũnyitĩrĩra akinya harĩa igũrũ? Gũtuĩkaga ndoa-inĩ na ng'ania, ndoa-inĩ na ng'ania. We want to be the voice to the voiceless. Twĩ ta KYF rĩ, tũrenda gũteithia mũndũ ũcio ũtarĩ na mũndũ wa kũmũtetera. Justice nĩ ĩrendekana, ta rĩngĩ maũndũ mangĩ magekĩka, no mwana ũyũ tondũ ndarĩ na mũndũ ũngĩmwethera justice rĩ, egwetherwo nũ atangĩetherwo nĩ atongoria acio me ũtongoria-inĩ? Na tondũ president ena wĩra, deputy president ena wĩra, kũrĩa CS ena wĩra, CS ena wĩra mũingĩ, reke tuke kĩndũ na kĩndũ kĩngĩ kĩrathondekirwo gĩa kũhota kũrũgamĩrĩra ayuthi aitũ. Ũcio nĩwe organizing secretary wa Kiambu. Recognize our county executive ĩtagwo Tesh na kĩama gitũ gĩ gĩothe. Ĩĩ, na wega mũno makĩria. Na Tesh no kũmwetha nĩgetha nake ũke aikarĩre njũng'wa ĩyo, tũkorwo tũkĩrũgama merĩ matatũ. No tũranie atĩrĩrĩ, mũraruta wĩra rungu rwa mũndũ ũgwĩtwo Babu na Mwamba, ũrĩa ũkĩthukĩirwo wĩra ũcio. Hihi nĩ he kĩgĩna mwamũkagĩra, kana no ũkorwo mbia, kana mũkiuga mũrateithia mbeũ njĩthĩ na mahinyĩrĩirio, mũramateithia na njĩra ĩhana atĩa? Mũikarĩire ha? Mũrũgamĩire ha? He mbeca hihi mũheagwo nĩgetha mũkinyĩrie mbeũ njĩthĩ, kana mũkorwo mũkĩmateithĩrĩria na njĩra ĩhana atĩa? Mbeca tũtirĩ tũrambia kũheo, ti wega kũhenania wĩ mũingĩ-inĩ. No nĩ tũkũswe, will be sworn in twarĩkia gũthurana kaunti ciothe 47. Tũtirĩ tũrarĩkia. No ta rĩu kũndũ ta Kakamega, nĩ they are sworn in by their governor. Ona Kiambu, we are planning on it. Our governor, His Excellency Kimani Wamatangi, nĩ etĩkĩrĩte ũhoro wa KYF na nĩ megũ sworn in. Na a sworn in andũ rĩ, hau nĩho mũcara wambagia. Ningĩ nĩ no nginya woe Bibilia nĩgetha wĩhĩte nĩ ũkũhota gũtungatĩra mũingĩ. Na ũtehĩtĩte nĩ ũgũkĩrĩhwo nĩgetha at least Ababu na Mwamba nĩ ara recognize. Ta rĩu nĩtwarĩ na mũcemanio mũnene mũno gũkũ wa delegates gũkũ Nairobi, Kenya, Kenya Hall, Cinema Hall. Nĩtũrarĩ kuo na twarĩria maũndũ maingĩ mũno ma yuthi, na tũrariũria nginya yuthi ĩno ĩstrandĩte taũni rĩ, mangĩka atĩa, nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha tũmateithie. No thaa ici nĩ kwĩrutĩra twĩrutĩire. Na hega mũno makĩria. Nĩ njũĩ ministry-inĩ ĩno ya sports, mũndũ gwĩtwo Babu na Mwamba, nĩ akoretwo ena initiative ingĩ njerũ tũtano tũtonaite hau mbere, na nĩ ndaigua huti ũhoro wa entertainment na maũndũ ta macio. Hihi inyuĩ ta Kiambu nĩ mwambĩrĩirie gũkorwo mũgĩ search andũ talents ya maũndũ mangĩ tiga o mĩbira ĩrĩa tũkorwo tũkĩona na ndĩrĩ ĩreka wega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Nĩkĩ mũrakorwo mũgĩka ũhoro wĩgĩmainie na gũ-search, na mũno makĩria ta kũrĩa kwanyu Gatũndũ ya rũgongo, kũrĩa tũĩ ũhoro wa njohi? Nĩ njũĩ no tũrĩũka hau, no hihi gũtema o hanini, nĩ atĩa mũrakorwo mũgĩteithia mbeũ njĩthĩ ĩno gũkorwo mũkĩmathara na gũkorwo mũkĩmeta arĩa mena talent, arĩa moĩ gũthaka mũbira na maũndũ matiganĩte ta kũina? Wa mbere nyambe ngwarie ũhoro wa mũciĩ, ona ciĩragwo cia mũciĩ ti como. Gatũrũ no thiĩ twĩ thutha. O though nĩndakora twambĩtie gũkĩra hanini, twambĩtie kuona ũtheri. Rĩu ona kando yakĩo ndĩambaga gwakana o rĩmwe. Kando yambagia gwakana hanini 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 hanini, ĩcoke yaka. Twĩna MP mwega mũno, a very listener, a good listener and a role model to many. Mheshimiwa Kururia nĩ athikagĩrĩria yuthi mũno. Actually tũmũ approachĩte na aga take yuthi ĩ his first priority. Actually nĩ mũyuthi, nĩ hĩndĩ yakinyia nĩ mĩaka 36, koguo no mũyuthi tũramũtara, no mũyuthi, na ũhoro wa talent nĩ kĩndũ oyeire mũno, na ũhoro wa mathako, no mathako nĩ matũraga mageragio makarema, tondũ gũkũ ti Ngeretha. Twambe twĩtĩkĩre gũkũ ti Ngeretha, no talent rĩ, nĩ twambĩtie gũcirora. We are nurturing talent. Wakora mũndũ, he mũndũ ũngĩhota gũkobia ũguo ũraria, na he mũndũ ũngĩhota kwaria ta Mheshimiwa Raila Odinga, na he mũndũ ũngĩhota, andũ acio mathiaga kũ? Ũhoro wa kũnyita andũ, makanyitwo magatwarwo polytechnic, makarĩhĩrwo computer classes, makarĩhĩrwo kĩrĩa, ũhoro wa gũtuma nguo na cherehani, na makarĩhĩrwo ũhoro wa gwĩtuma mabundi. Those are the things that we are checking on. The plans are there. We want to validate them na to table them to our MP. Nĩguo nĩ akũmateithia. Na hihi tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa ministry ĩno, toguo wakorwo ũkĩgweta, hihi tũgĩtigana na ũhoro ũcio, tũranie mũndũ ũgwĩtwo Babu na Mwamba nĩ arĩgĩte gũthura mũndũ ũgwĩtwo Kate Cres kana Kate Kamau, agĩthura mũndũ ũgwĩtwo Azed Naisenya ũrĩa wa TikTok, na agĩcoka agĩthura mũndũ ũgwĩtwo Churchill. Ũhoro wa mathekania, ũhoro wĩgĩmainie na gũthondeka content kũrĩa kwa digital, anake aingĩ nĩ mateng'ereire kũu kũrĩa Gatũndũ North. Nĩ mwambĩrĩrie gũkorwo mũgĩ search talents ta ici, na hihi ũra ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ kũrĩ atongoria aya atatũ arĩa marathurirwo nĩ Ababu na Mamba, nĩ rita rĩa mbere gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa obici, na gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa obici mwena wa thirikari gũtetera mbeũ njĩthĩ ta kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo, ta gwitũ kũrĩa Elbago na kũrĩa kũngĩ? What's your take, gũkorwo mũndũ ũgwĩtwo Babu na Mwamba nĩ arakorwo akĩ-recognize to talent cia mĩbira na marĩa mangĩ, nginya ũhoro wĩgĩmainie na talent cia gũthondeka content kũrĩa guo thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria? Niĩ no nyambire njuge nĩ arekire wega nĩ kuoya Churchill na kuoya akina Isenya and the Kate Kamau. No kĩũria kĩa mbere nĩ rĩrĩ, ona angĩũka thaa ici ngũhe irio ũtarĩ warĩa rĩ, you'll be overexcited, ũkorwo over confidence, ũkarigwo nĩ ngũhota kana ndikũhota. Rĩu rĩ, no tuge nĩ akwambia gũka ithuĩ tũtangĩ lobby, the county executive officers matangĩ lobby for their counties, ndũngĩhota gũ succeed. Because andũ acio nĩ national wide, they are national figures. Nĩ ta rĩu tawe thaa ici, Wega TV ĩronwo nĩ andũ othe regional wide na the whole country. Nĩguo rĩu ingĩambia gũkwĩra atĩ hena mũndũ wĩ Gatũndũ no thiĩ ũrakwenda rĩ, rĩu no nginya ngere process, nĩ ndonete ng'ania hau, nĩ ndonete ng'ania hau, no nginya menye ũrĩa ngũmũkinyĩra. Rĩu tangĩ follow the good chain, nao matikeyende, tondũ because the thing that is ĩra finish youth rita rĩrĩ kana ĩninaga youth na ihenya nĩ kĩndũ gĩetirwo corruption. Corruption kills and destroy everything, tondũ ndĩrenda gũka gũthiĩ hana rĩ, ngerwo nĩ ng'ania nengera kĩna nĩgetha gũkinyĩria hana, na kĩna kĩu wahota kũneana kĩage na wage gũkinyĩrio. Rĩu ũkĩnacha ũgĩthiĩ gwetha ũhoro wa talent rĩ, ũgathiĩ ũgakora tondũ niĩ nĩ njũĩkaine kana nĩ njũĩkaine kwa ng'ania na ng'ania rĩ, nĩ atĩa ngwĩka, ngũkua kĩ? Nona rĩu ũkarigwo gũthiĩ ũkora ũ harĩa mbere. Tondũ nĩ niĩ nĩ ndĩramenya nĩ ma ndĩna content, no ũthondeke content na gũthekwo. Na Chachiru ndathiĩ harĩa rĩ, hena mũndũ specific wake enakĩo. Angĩkorwo na aya executive ya county ĩgũtetere rĩ, na mauge ng'ania nĩ agwĩkĩte wega rĩ, na makorwo me andũ free and fair rĩ, ndũngĩteithĩka. Nĩkĩo Ababu na Mwamba aragĩrĩire kũrora mũndũ wothe kũndũ guothe. At least we nurture everyone, tondũ ndũthi andũ aingĩ ona ũngĩgeria kũrora namba nene yũrĩire TikTok. Ndiũ kana we ũkĩrĩ TikTok? Ĩĩ, Niĩ ndĩkuo. TikTok ndingĩingĩra. Niĩ TikTok niĩ njĩtĩkĩtie nĩ airĩtu. Ndingĩingĩra. Ĩyo nĩ ndereti Nĩ ta tũrĩ. nĩ ta kũnyua yogurt. Mũndũrũme. Nĩ ta mũndũrũme anyuĩte yogurt. Niĩ TikTok. Wewe wa Facebook kana? Niĩ ndĩ wa Facebook. Ĩĩ. Nĩ hega, ngwĩciria ĩyo nĩ ndereti ndĩgwĩta tũmĩmũrĩke ga Friday ũguo twĩna nginya mũndũ ũgwĩtwo PM wa mbarĩ ya Wamera. No tũrĩ o hau rĩ, tũranie nĩ wakorwo ũkiuga nĩ ma harĩa hena andũ figures atatũ makorwo magĩthondekwo hau na inyuĩ mwĩ haha, gap ĩno mũkũmĩ bridge atĩa? Arĩa nĩ mambĩrĩirie kũmũcaria, inyuĩ nĩ mwambĩrĩirie kũmũcaria, hena process ĩyo ya gũkorwo atĩ mũgĩcemania nĩgetha mũcokanĩrie ciongo na mũkorwo mũgĩteithia mũndũ ũrĩa wĩ TikTok, kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mũndũrũme, mũndũ ũrĩa wĩ Facebook harĩa nĩ njĩrĩgĩte gũkorwo makĩigua magĩikia rĩtana. Andũ a Facebook makoragwo makĩrĩhwo na maũndũ ta macio, nĩ mwanjĩrĩirie gũkorwo mũkĩmakinyĩra? Eh, kama ũrĩa ngwĩrire tũkĩambĩrĩria, mũharo no wĩkaga atĩa? No ũthingataga gĩthaka. Gĩthaka, ĩĩ. Niĩ nĩ ndĩraharwo nĩguo ingĩaga gũkinyĩra akina Churchill nĩkĩ, no nginya twambe we be sworn in for them to recognize us, tondũ andũ aingĩ nĩ megũka, andũ a NYC nĩ megũka mwambie kwĩrwo nginya mũyo nĩ fake, hizo ni vitu zao, no we mwenyewe ũtetĩkĩrĩte. Twambe tũmwethe. Tarĩu twĩna mũcemanio na county executive Madam Teresia na Alex na akina Kakonzi na Davida Felicia na Gachoka. Acio nĩo executive ya Kiambu. Twĩna mũcemanio nao na tũbangĩte twambe tuone governor. After seeing the governor, atũhe mũthenya ũrĩa he convenient time yake, we be sworn in. Twa sworn in rĩ, nĩguo tũkwambia gwetha the three king pillars arĩa marũgamĩrĩre, na twĩna atongoria angĩ, by the way, a national level. Koguo ona tũgĩthiĩ kũgĩra arĩa rĩ, twĩna andũ aitũ a national arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa? Makĩmakinyĩra. No ithuĩ tũrenda Kiambu benefit, na Kiambu being the rich, I think Kiambu nĩyo the second richest county, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmĩkinyĩra nĩgetha ĩshine ta Nairobi, yeah. Nĩguo rĩu tũkiuga gũcaini rĩ, tũtingĩcaini tũkiugaga kũrĩa Gatũndũ nĩ ndiganĩrie. Nĩkĩ gĩtũmaga Gatũndũ o hĩndĩ ciothe ũkĩa wa gwetwo no nginya Gatũndũ ĩgwetwo, thĩna wa gwetwo no nginya Gatũndũ ĩgwetwo? Na nĩguo tũrarĩrĩria ndereti ĩno mũno makĩria ya ũhoro wĩgĩmainie na ũkĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, no mũno makĩria wathikĩrĩria ũkaigua Gatũndũ ya rũgongo tarĩ yo ĩhinyĩrĩirio mũno makĩria. Nĩkĩ gĩgĩtũmaga? Nĩ gũkoretwo kwĩna atongoria mathurĩtwo, nginya nĩ twareheirwo ũhoro wa matũra kana ũhoro wa kaunti, no bado gũtirĩ tũrona ũcenjio wothe, gũtirĩ tũrona riri thĩinĩ wa Gatũndũ ĩno ya rũgongo. Nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa kaunti, kĩndũ gĩtwo Gatũndũ ya rũgongo? Gatũndũ ya rũgongo, wa mbere, thĩna ũmwe wa Gatũndũ North, MP ndarĩ athiĩ tamu cigana? 2. Ũrĩa wathiĩ tamu 2 no Kariũki wa Mũirũrĩ. Acio angĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathika tamu cigana? 2. Athiaga 1. Akorwo mũndũ oka abanga strategies yake rĩ, haha cioka gũthirĩra rĩ, siasa ciambia aikio nja. Mũndũ ũcio nĩ arakorwo na ũhoro wa gũbanga kĩrĩa? Aca. Haya, the other thing is, youth nĩ twaregire wĩra North. Youth aingĩ nĩ maregire wĩra, mendaga yani indo light light jobs. Ũkũruta kũ? Thaa ici ũngĩgĩthiĩ gwetha bundi wage, nĩma mekuo amwe ĩ, no amwe nĩ ũkwaga. The other thing is, nĩguo kĩrĩa njohi cia raithi na mũratina na canga ikĩingĩha no thĩ. Nĩ ũraririkana mheshimiwa Dr. Matiang'i nĩ okĩte gũita kĩrĩa cang'aa na ĩkĩrema. No twĩna mwanake mwega, Honorable Kururia, nĩ ararũa mena mũthuri ũgwĩtwo Mũteti, nĩ mararũa mũno na njohi ĩyo. Mũteti nĩ senior, tũmwĩtaga senior tondũ nĩ senior witũ. Mũteti harĩa ũrĩ ũgeithĩke, nĩ marũĩte na njohi ĩyo mũno. Na kũrũa na njohi nĩ rĩrĩ, ta rĩu woka watũingata njohi-inĩ, ndĩna degree, for instance, nĩguo na nĩ ndathire ngĩũka kũria wĩra Wega TV, ngĩũria wĩra Inooro na kũrĩa kũngĩ ngĩaga, na twathomaga na ng'ania na Kamau, agĩtigĩra form 4 na agĩthiĩ akĩona wĩra handũ hega. Nĩ mairathimo nĩ mwanya mwanya ĩ. Na niĩ ndarĩkia degree na ndaga wĩra ĩ, mũndũ ũcio ũra expect eke atĩa? Mũndũ ũcio nĩatuĩka desperate in life. Nĩ gũkorwo atarĩ na mwĩhoko. Na nĩ aga mwĩhoko. Kwaga mwĩhoko nĩkĩ kĩ hakuhĩ? Nĩ ethe igana, anyue kanuthu, agũre ga twendi, arĩe mboco cia 10 kana age kũrĩa, anyue. Nĩkĩo ũrona andũ acio nĩ maingĩhire idlers. Andũ aingĩ nĩ athomu mũno North. Actually I think it's the best constituency ĩna andũ arĩa athomu mũno. No ng'aragu kũu nĩ ĩingĩhire tondũ nĩ kwĩna ciana nyingĩ mũno itarathoma, no ũkĩa nĩ mũingĩ. Toka ũboka mang'u ũkawambatĩte na gwitũ kũrĩa kũrĩa gũkũ kwĩ gakoe kwĩ macani, gwitũ kwĩ macani, gũkiuga nĩ ũgũgĩthiĩ kwa nyina wa ng'ani wĩtwĩtwo macani. No wakinya haha kanjũ, handũ hetagwo kanjũ kũ igũrũ ũguo na kĩanda, ai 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 ai, kũu nĩkuo gwĩ thĩna mũingĩ makĩria, tondũ wamenya kũu matirairoka cai-inĩ. Na ũkĩ ũringe mwena ta ũcio ũrakwo ndamu ĩno ĩngĩ ya kerĩ. No tũtiramĩenda andũ a North. Nĩguo. Tũtiramĩenda. Nĩ tũgũka hau. No ngũcokia thutha hanini, he handũ tugire atĩrĩrĩ, atĩ ũtonga mũingĩ wĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ atongoria mena thĩna ĩ, kana nĩ aikari a gũkũ mena thĩna ĩ, tondũ mĩgũnda kwĩnayo kũrĩa North, maĩ nĩkuo marenjwo kũrĩa North. Nĩ thĩna nĩ kĩ ũgakora atĩ andũ aya matikũrĩma mĩgũnda, hihi rĩrĩa tũraria ũhoro wa macani, tũtirona makiuma thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Gatũndũ North, nĩtũrona makiuma kũndũ ta Limuru, no ta kũrĩa tũtiguaga, ona thaa ici no ũkore he mũndũ ũrarigwo ĩ Gatũndũ North nĩkĩ kĩega kĩngiuma gũkũ, nĩkĩ mũkũragia, nĩkĩ kĩratũma andũ arĩa me gũkũ mage kũgunĩka nĩ kĩrĩa andũ aya makoragwo magĩkũria? Bũrũri wa North nĩguo mũtongu makĩria. Kwĩna makorobia, kwĩna mainabu, matihandagwo North, na kwĩna macani. Mũndũ ũcio nĩaumĩra cai-inĩ, nĩ athiĩ kũrĩmĩra mainabu. Ena mũkorobia wake hau nja. Nĩ atua kana ndanatua? Nĩ atuĩte. Indo nyingĩ mũno ikũraga North. Ona mbembe cia mĩeri 3 nĩ ikũraga North. No rĩu rĩ, he andũ metagwo middlemen. Kwĩ hingo ndarĩ middleman. Ũkaga ũgatarĩra mũndũ mainabu ũrĩa ũrenda. Wamũtarĩra wamũtarĩra matano igana nawe ũthiĩ wendie rĩmwe rĩmwe rĩ. Mũndũ ũcio watiga wamuna moko kana ndũnamuna moko. Nĩwamuna moko. As far as nĩ ũrenda kũrĩa rĩ, tiga kũrĩa nyingĩ. Macani maya nĩmo tiga rĩu mambirie kũrũo namo nĩ thirikari ĩrageria kũma strategize nĩ hĩndĩ maroneka ta mangĩagĩra rĩ. No to mega. Rora maĩ maya. Kwĩna maĩ me mũtitũ, gwitũ Gakoe. Kwĩ maĩ me, kwĩ ndamu ĩkoragwo kũu mũtitũ. Ndĩtũteithagia tondũ ndĩnjirwo wega. Kwĩna ndamu ĩ Karemĩnũ ĩrakirwo juzi. Ĩyo ndĩrakĩrehera itang'a maĩ. Ithuĩ no tũtiagĩtigwo ũguo nĩkĩo ũrona nginya njũĩ nĩ ihũĩ na Karemĩnũ nĩ hagwĩte maĩ. Rĩu marauga ningĩ ndamu ĩngĩakwo kilomita 2 ĩngĩakwo atĩa marenda gũtũraga na heho. Na tũrehoya mũgathe president ũguo wokĩte hĩndĩ ya siasa ũkahatũkĩra haitũ gacagi ũguo gũkũ kwambatĩte nginya Gakoe na ũkĩingĩra Kamwangi. Ũguo hĩndĩ ya siasa watũthikagĩrĩria wega, tũthikĩrĩrie ona rita rĩrĩ. Atũthikĩrĩrie tondũ mũndũ ũratũthikĩrĩria wega na Ngai amũrathime na amũhe favor nĩ mheshimiwa Kururia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũthikĩrĩria andũ a North tiga Kururia. Tondũ nĩ ararũa na andũ ao na akamenya kĩrĩa marenda. Na tondũ damu ndarakĩendeka rĩ, ĩrakĩakwo yake. Nĩguo, nĩ tũgũka hau ha damu na tũcienjere mũno, na nĩyo nginya kũrarĩ na mũcemanio na mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria ndararĩ ho, tũmenye aratetera atĩa andũ atarĩ ho, no nĩ tũgũka hau. Tũtanakinya hau rĩ, tũranie atĩrĩrĩ, nĩ twauga nĩ kũrĩ na irio, nĩ kũrĩ na macani, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mainabu, nĩ kũrĩ na makorobia na indo iria ingĩ. Nĩ barabara gũtarĩ cia kumĩria ĩ, tondũ tũgĩthoma nĩ tuonaga factors iria ciakĩrĩ kuo na nguona tarĩ cio ciragia Gatũndũ ya rũgongo, nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũhoro wa ma. Hihi nĩ mũrĩ na barabara cia kumĩria irio ici nĩgetha ikinyĩre mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thoko-inĩ na tũkiuga haha hena broker kana hena middleman? Bara gũtirĩ. Ngũgĩkũheneria kĩ? Bara kuma 2013. Kuma rĩ? 2013 nĩ hĩndĩ bara ĩrambia gwakwo. Ta rĩu bara ĩno ya Thika Naivasha highway rĩ, nĩ ũramĩona ĩno ya kuma haha Jomo kwambata nginya flyover. Tiga tuoire mathĩgĩ na mheshimiwa Njoroge Kũrĩria, ndĩngĩrambirio gwakwo. Nĩ mathĩgĩ tuoire na Kũrĩria nĩwe watũtongoretie. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ mũndũ mwĩrutĩri mũno. Ũcio nĩ egũthiĩ tamu inya. Ũcio nĩ ũkuna record na gũthiĩ tamu inya. Twaire mathegi ũgĩcinwo taĩri nĩgetha twakĩrwo bara na mũcaina atũthikĩrĩrie. Ũgoka ũgakora bara bara ta ĩyo ĩrakwo gũtirĩ mwanake wa itũra rĩu ũraruta wĩra, gũtirĩ mũirĩtu ũraruta wĩra na gũtirĩ kana mũndũ ũratwara. Airĩtu aitũ nĩmerutire ũhoro wa operators icio gũtwaraga ta Njeri nĩerutĩte ũhoro wa operator na ndangĩandĩkwo. Kwĩna andũ aingĩ mũno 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 merutĩte ũhoro wa gũtwara indo ici no matingĩandĩkwo. Rĩu ũkonaga mũndũ ta ũcio rĩ nĩatuĩkire desperate. Nĩguo? Barabara ta tũu twa mĩkĩrĩti tũrĩa twa MCA rĩ nĩ magire kũiguithania na gavana. Ũra expect akĩrwo nũ? Egwakĩrwo nĩ gavana ũrĩkũ? Ta mheshimiwa Nyoro ndanatwakĩra ona ona kĩoro. Twĩrĩga gwakĩrwo nĩ Gabogo. Ithuĩ ona waititũ ona kĩoro. Ona nũru twetereire tuone ĩ kana mheshimiwa Kimani wa Matangi nĩ ekũringwo nĩ tha ĩ atwakĩre ona kabarabara kamwe. No rĩu barabara Gatũndũ North gũtirĩ ona ĩmwe. Nĩ hĩndĩ irathondekwo. Na igũthondekwo ta imwe cia national government nĩ ciambĩtio. Twĩna chairman mwega wa Kenya wĩtagwo Kimani wa Gacĩhĩ, mũthuri mwega mũno, mũrata wakwa mũno, ageithĩke harĩa arĩ. Nĩguo, ndĩrenda tũigĩrĩre mwerekeri wakwa no tũtanaikĩrie ngũrie kĩũria gĩkĩ na ihanya. Tũraria atĩrĩrĩ, nĩ thĩna nĩ atongoria aya tũrathura harĩa nĩo mena thĩna gũkorwo matirahota gũkorwo makĩrobĩ indo iria tũrakorwo tũgĩbatara twĩ andũ ta a Gatũndũ North, kana ithuĩ tũrareherwo indo tũkaremwo gũkorwo tũgĩcihũthĩra na gwĩkũria nĩgetha tũkorwo twĩna rũciũ rwega ta andũ a Gatũndũ North. Nĩ thĩna nĩ atongoria. Ndauga nĩ atongoria nĩkĩ? Akorwo mheshimiwa Kururia nĩona barabara nĩ ĩikarĩte mĩaka ĩtano ĩtarĩ yakwo rĩ, na ya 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 yahatũkĩtio yakwo tene rĩ, oka anyita ona gũtirĩ ũndũ angĩka tiga anyitanĩre na andũ magome rĩ, maumĩre bara moe mathĩgĩ rĩ, na nĩ yakwo rĩ, na yambia gwakwo tondũ rĩu nĩ ĩkĩambĩtie gwakwo rĩ, akorwo twanagĩa na atongoria angĩ ta erĩ rĩ, no thĩ ĩngĩ ĩngĩhana South. South ona mekĩrĩte rami cia gũthiĩ kĩoro. Gũkorwo na rami. Koguo tũngĩgĩa mũtongoria ũngĩ mwega ta Kururia, kana tũkorwo na ningĩ ona njugaga gathomo nĩ kĩndũ gĩ bata mũno. Education matters a lot. Nĩ ma nĩ athomo arĩa manakorwo ho tondũ wanakorwo na mheshimiwa nginya Kĩgo wa Njenga doctor ĩ, na twanakorwo na Wanjikũ ĩ, no nĩ North yarĩ o thutha makĩria tondũ andũ mauga nyambe ngwĩre, menye North tiga gũkũrehwo gũtirĩ obici cia mĩgũnda, thibitarĩ nene nĩ igeganio nĩ level 5, gũtirĩ igoti tondũ mothe matwarirwo Gatũndũ South. Ũthiaga gwĩka ũndũ nĩguo mheshimiwa Kururia aratwĩra, ũthiaga gwĩka ũndũ ũkerwo Gatũndũ gũkĩrĩ. Na Gatũndũ ĩyo kũrĩ no nĩ South, no no thiĩ gati koguo ona no propose ona rĩtwa rĩcenjie. Tondũ kaũndũ kau kararĩ kuo na rĩtwa rĩngĩcenjia no tũteithĩke. Tondũ rĩu matuaga nĩ no nĩ nĩ Gatũndũ, mauga nĩ Gatũndũ ũgwĩciria nĩ Gatũndũ ĩno ĩngĩ. No ũmenye nĩ Gatũndũ ĩno ĩngĩ ya Mũgathe, former president witũ. Na wega twacoka nĩ ũgũtwĩra rĩrĩ mũrenda mwĩtagwo atĩa, na oho rĩu tũmũrĩkie ũhoro ũyũ wa ndemu tondũ ndaigua ũrehete thĩna, tũmenye nĩkĩ mũtarenda tũige maĩ na nĩ kũrambĩrĩirie kura, na mũhecimiwa ndararĩ nginya mũcemanio ũrĩa wĩrĩgĩte wa Ndarugu tu, no ndũkambe kũnjokeria kĩu ũkũnjokeria twauma mburĩki. Nĩ sawa sawa.